2014 ri nona ni twacemanagia rimwe ta family once in a month gwi sadi riu ni undu wa mahia na nwi ndakoma kinya ta wiki igire ndio na kundehero na nabi na ndicokagia tondu njogu ndire magone mugongo wayo okay ona gumundu oka ukorora ona na kuhurira thimu utigende tu kai hau ni ndajirie kuona changes no na muthenya thiku hau no ndajirie kuona changes maundu maria ngereire handu hau niguo ati urakora nginya mai kunyua ma muberethi mari thina gwathite ukagia na nginya communication breakdown fiu tondu urakora ati muraria na uyu akagia nondu mukahitania okay riu we ukakoraga we no uracokererio mahe ukakora no uracokererio mahitia na riu ni urakora aya ari mundu na ni urona aranura nguo kaiga hari yani ni urona ugicogothu akonura makoro agaikia haria o warie araikia hariu hindi iyo haria riu megukorwo makiingira gwaku rwirige ko ni rugiri ungiitirira hanu no nginya mari ikurukana guku niguo akone mai ni ukora ni monereirio na gwaku magiku no ni kuri mai magiro ni gukorwo makigerera niguo 2018 ri agwa ndakinyete handu ngatukanagirwo ngai magira nginya nguo ite ciwigarie yani ndahana nginya ta handukana ningiuma wira muthenya umwe ndakinyire handu ma ukerekire ukaigwa ni gukinya mwico ni roho akugije thiu poison ciana na wiite Hello my guy, how are you doing? Muriega aratakwa na eroreri yakwa mafansi makwa followers akwa karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi to ni ndi mwega muno ngai ni amenyereire na ni njuyo nawe ngai ni akumenyereire ni njitagwo Simon K karibu sana na ngwiraga ukeigwa wi haria hagireire nguririkania ati we uta subscribe ite witikira go subscribe na agikorwo joinite WhatsApp group itu ya Team Simon K family just text me through this number 0724333313 niguo wikirwo group ine nawe utekiritwo ni wikirwo na nguririkania ati ndina broti jeru muno ne broti jeru kana project jeru kuma wa tayari lands and housing ndina broti sha 50 by 100 Kithioko phase 7 Kithioko ni ngoretwo gikwira ni town nene town irigiceirio ni town igire major Matuna Mwingi Kithioko Machakos. It is Machakos town. Machakos county. Itiguo? Yeah. Machakos. Sindio? Yeah. Iko Machakos county. So, na broti shi hadu hega muno. O mita ta 500 kana 600 kuma farafara-ini ya Arami kana kuma Kithioko town. Uguo ni hakuhi na town. Ni hadu ugutwikania maguru wega. Riu ni hadu ngiaka wigiaga biacara gaku hau Kithioko kana wigiaga biacara gaku Matu kana Mwingi. No kaga hau ugacuka ngari ukawalk kundu kuu gwiraga no urime kundu kuu gwiraga no wige mahiu na gwiraga Kithioko nikuo serious shoikaine nyingi muno ciumaga Kenya ye wiguaga njahi kiicio ndego nikuikaine uguo by the way no ngika research yaku ni ukuona ni kundu kwega muno ngithie na wambie maisha no ukorwo flourish na ukorwo ugitherema muno tondu no akigwo ni town ina hakuhi na town igire ni uguo ni kundu kwi busy na broti shire cia 50 by 100 na kundu ku kwina thitima kwina mai na indo iria ciothe urabatara ukigura mugunda na cia 50 by 100 urenderio bei njega muno na ndegwa cia hakuhi na town o ciringi 130 for cash buyers na we ukwenda kuriha na installment plan ukerwo ciuga ciringi 150 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ukaheo plan njega muno Kakwiro hure na beno ya tayari lands and housing 0715999909 wahureo ni mukwaria na Kamori na ona ningi gwiraga ona ni ungihurira na 0724333313 nitukwaraniria na gukinyukithie uri ogwika niguo korwo kigwatira mugunda kana wi Kenya kana wi diaspora ndi haha ni undu waku ofisi cia tayari cikuria Thika ukiingira Thika haria he stage itako Gatito akwena mukawa itako Crevasin hau he petrol station ya Shell hau bere ugithie ku third floor room 302 nigukora ofisi ya tayari ku na ungikihura namba icio ndakuhe ni ukuheo mohoro makiria muthenya wa umuthi ndina mutumia wa Jerera akenda gucia rugano rwake rwa maundu maria akoretwo akigerera
na nĩngũkĩmwĩtĩkĩria tũgeithie na nĩgetha agĩtũgeithie rĩu kuma hau tũigue rũgano rwake. Na nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa mũtumia ũgũthiĩ kwaria ũcio ti mũrũgamo wakwa niĩ ndĩ ta Simon K, ti mũrũgamo wa platform ĩno kana team yakwa, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. Na njugaga nĩ heanaga kĩndũ gĩtagwo right of reply. Ũngĩkorwo wĩ hau ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ ũigua atĩ handũ hau nĩ hario kinyume na ũrĩa njũĩ, nĩ wega kuga ũguo mũgeni wakwa. Tondũ nĩ kũrĩ andũ magũgĩthikĩrĩria rũgano maigua atĩrĩrĩ, ũrĩa rĩ hau ũguo aria tigwo, kana ta rĩu he rũgano mũirĩtu wĩrĩgĩte gũcia rũgano gũkũ, brother yake akĩona rũgano rũu akiuga na no nyende gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya, agĩũka haha na ngĩmũhe platform. Ũguo no ngenda gwĩkĩra rũgano rũrũ gũthikĩrĩria haha hinya, feel free and you are welcome. So my guest, karibu sana. Ngwenda ũgeithie eroreri na ũkĩmere marĩtwa maku, kũrĩa umĩte na tũkũmenye kuma gũciarwo ũrĩa ũkĩte. Karibu sana. Thank you. Erori nĩ ndamũgeithia. Simon K official. Nĩguo. Amarĩtwa njĩtagwo Pauline Waithĩra Thuo. Kuma itũra rĩtagwo Gĩthũngũcũ. Gĩthũngũcũ. Gatũndũ. Gatũndũ South Sub County. Okay. Gũciarwo njiarĩirwo kũu, ngakũrĩra kũu, ngathomera kũu. Maũndũ mothe kũu. Nĩguo. Rĩu ngĩciarĩtwo ndĩ 7th born. Ciana 10. Okay. Tũciarĩtwo twĩ 10. Mũthuri ũcio gwĩtwo Paul Thuo. Okay. Ngagĩthoma primary ĩtagwo Mũthĩga primary. Secondary ngathiĩ ĩtagwo Kĩmũnyũ secondary. Hĩndĩ ĩyo yarĩ day mixed. Okay. No rĩu ndĩakĩ-upgradeirwo nĩ boys. Okay. Nĩ gathabarĩ we kuma mũciĩ kũringĩrĩra ũguo gacuha ũkambata ũguo kaimĩra mũtomo ũgaikũrũka. Nĩ gathabarĩ o karaihu we. Na ndiĩ twagĩthirũka nĩkĩ tondũ ngari yakĩrĩhagia ciringi 10. 10 hĩndĩ ĩyo kuona kaĩ rũtakĩrĩ 10 kuma Gatũndũ gũthiĩ nginya rwarĩ rũgano. Na mũthuri ũcio ũngĩtara ciana 10 nona nĩ wĩra mũnene. Nĩagerire mũthuri ũcio na nũĩ nĩ ciĩbarũa ndakĩrĩ na wĩra fomo. Nĩguo. Gĩcehe na nĩarutaga wĩra wa gũthondeka ng'ombe na ndawa cia mĩtĩ. Okay. Nĩ mũthuri ũĩkaine. Okay. Nĩ ũĩkaine na tũmaũndũ twa ũndũire ũguo, nĩaheanaga ũtaari. Koguo maũndũ-inĩ ma andũ nĩwe wakĩrĩ igweta mũno. Okay. Ũcio no to ngĩkĩmũbatare mũno. Nĩahurũkire. Rĩu no igua ũcio nĩ ũgĩ mũtheri. Nĩahurũkire. Ngai aromũhurũkia kwega kuraga. Nĩguo. Rĩu ndarĩkirie form 4 to 004. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndingiuga ndarĩ mũkĩgu, nĩ ndagĩthomire wega na ngĩrutanĩria. Ona kũrĩ ona ũritũ ũcio wa mĩthiĩre. Na ona my class teacher etagwo Mrs. Mochiri. Nĩangathagĩrĩria mũno akanjĩra Pauline, your university material. Koguo nĩ ndĩrona ndĩna future. Wĩna potential. Ĩni. Ũngĩte ũkĩheo hinya nĩ mwarimũ nĩ nani ũkĩigua. Ĩni biũ. Ngakĩrutanĩrio na mathomo. Nĩguo. No nĩ nyonaga he handũ ndahĩngĩkire mo final year. Nĩ hũntaga mũno nĩ ndimenyaga nĩ atĩa. Ũtuĩka nĩ ndabĩrire. No marĩ ndanyitaga B, A. No final year. Kĩgerio kĩa mũico ndanyitire, nĩ ndakĩgũire ndanyitire C plain. Oi, ndwagũire. Kĩnjuga nĩ ndagũire tondũ timo marĩ matanya makwa. Tondũ tiho ndakĩngirĩndagĩra. Okay. Na nĩcire ga C plain na mwaka ũcio nĩ ũthumbũra mũno nyona itathomire kadi nĩ kĩhĩnga kĩrĩkũ gĩkoragwo ho. Okay. Rĩu twakĩrĩkia thukuru my father ndahotire gũtũtwarithia na mbere. Na ngĩona hakĩgĩa na thĩna tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo anjirie rĩu gũkĩnyua. Okay. Na ngĩrigwo nĩkĩ tondũ ithuĩ nĩ ta ithuĩ twarĩ a mũico gũthoma. Nona ndĩ wa mũgwanja hena my twin sister. Aya mena gũkũ thĩ nĩ matiahotire gũthoma. Okay. Rĩu ndimenyaga ũritũ wokĩire tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu na nĩguo anjirie kũnyua karogotagwo bara. Na nĩ ngarigagwo atĩrĩ ndagire kuma imĩra atĩa. Ũrĩa mũndũ agĩcaragia ũteithio ũkĩ-advance gĩthomo. Nĩguo. No ngĩkĩiganĩra 205. Ngĩiyĩrwo nĩ my cousin o hau ngamũrutĩra wĩra wa nyũmba. Twaumagĩra handũ hetagwo harĩa survey handũ hetagwo drive-in. Mathare area 3 hau ũguo. 205. Kũu ngĩgiginyana ngĩruta wĩra ũguo na mathĩna mwaka ũcio wothe. Ngĩona ndirahotana naguo tondũ tũtiahotanaga na ũcio. Nĩguo. Ndarora ndarĩ ũndũ wonaga wakwa mwega ti kũruga. Tikĩ yani negene rĩu rĩkĩnema. Okay. Ngĩcoka na gĩcagi. Ngĩgwa ngurumo. Nĩ kũrĩma. Okay.
Ngĩrĩma thũkũma ona mũthee nĩakena mũno ndakorwo na kaingĩ ona ndegeire nginya huko. Nĩageragia we. Rĩu ngakĩona Ngai no akĩndeithia ona ũtuĩka rĩu thũkũma icio ona itiandeithia na nĩ thũkũma we ũrarora kuona nĩ thũkũma yani nĩwona guoko gũgwĩtĩkĩra. Rĩu ndakinya mũthee akanja kuma na huko nĩngũtegea na nĩma nĩũrakora nĩategete. No ũndũ ũrĩa ũmakagia mũndũrũme ũrĩa wokire kũgũra mathũkũma icio ũcio nĩwe wanduire moko. Tondũ nĩkĩ? Tondũ we ũgũri wake rĩ nĩakahũre nyeni ĩrĩa nene ambe aige kando. Kanaga aihũri ikũnia rĩrĩa inene. Agĩcoka rĩu akiuga no acokere atue rĩu rĩngĩ nini. Ĩno ndatigĩrwo ciringi 100 na nĩ area mane kũrĩa andũ maunaga andũ kũrĩa andũ matarĩ tha. Rĩu no wakũhe igana nyeni icio ciothe agũra ciringi 100. Kũnia ĩrĩa nene na agakindĩra. Na hĩndĩ no rĩu ndĩ mũgeni ũrĩmi-inĩ rĩu ũhoro wa market ndioĩ. Ngĩrĩkania na ũhoro wa ũrĩmi na hĩndĩ ĩyo maharĩa ũrataha maĩ nĩ kwambatia ũrambatia. Ũkĩona ũrĩmi ndũrĩ na kĩndũ. Ngĩrĩkania naguo. Ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wa saruni kũu Gatũndũ. Naguo ndathire mĩeri 3 kĩnema. Nĩkĩ? Ndaiguire ndũranyigĩ nĩ kwĩ wĩra ũiguaga ndũrakũingĩra. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa rĩngĩ ona nĩgũkĩrora nĩgetha ũgĩ pass time rĩ. Ngĩrĩkania na ũcio no rakire 207. Ngĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ warĩ mwarimũ etagwo wa Mũrĩithi. Handũ igĩte kabotiki o hau Gatũndũ. Ngĩgiginyana. Ndakĩrĩhagwo tũbeca twegega ũkĩanjĩrĩria wĩkairĩtu 2,500 tinini. O mweri. No kaheo ciringi 30 cia ranji. Nĩndagiginyanire hau. Ngĩnina 207. 280 ngĩona nĩnderiragĩria wĩra kũruta wĩra na macini computer. No rĩu haha nĩho harĩ ngũri. Mbeca. Rĩu ndĩ hau kabotiki-inĩ rĩ ngĩonana na kande ngĩrutaga wĩra o kũu. No mũtumia akĩarĩ gacaruni hau thutha. Rĩu ndendagĩria kabotiki. Akĩnjĩra mũthuri wake nĩaraiga kĩrĩa studio mena ũhoro wa macini. Ngĩmwĩra no nyende kũruta wĩra na computer tondũ nĩndĩriragĩria ona ũtuĩka ndirĩ ndithomeire. Rĩu 208 kĩndũ mweri wa ĩrĩ nĩguo ndaimire hau. Ngĩthiĩ ngĩonerwo kanya rĩu nĩ mũtumia wa kande ĩrĩkũ tondũ ena studio. Nĩguo. Hau ngĩruta wĩra mweri wa mbere. Wa kerĩ ndaneagwo 1,000. O mweri. 1,000 ĩyo. No nĩndeheaga hinya tondũ ndĩrenda rĩrĩ. Ndĩrenda no rĩu bata ti 1,000 ĩno. Bata nĩ ũmenye kũhũthĩra. Nĩguo. Ta kothire kũ? Ĩrĩa. No rĩu 1,000 ĩno ndarorwo nayo rĩu wĩkĩre mũirĩtu nĩ wabataraga cwĩna tũmaũndũ tũingĩ nĩ ũrakĩona. Na 1,000 ĩno rĩu kũnengera rĩarĩ thĩna. Tondũ no nginya ingĩamũrandũrire. Niĩ mũico no ũndũ ũrĩa wamakirie ndamwĩra hai mbeca ici ti njega. Anjĩria Waithĩra nĩona ti wĩra ndendaga gũkũhe nĩwe ndendaga. Ũguo nĩ na mũthuri hau. Akĩrĩ na ĩthĩ ndoigua nderirwo wĩra nĩ mũtumia wake. Rĩu ngiuga reke wĩra wĩikare. Ngĩcoka na mũciĩ ĩyo nĩ 208. No warega mũthuri. Kana kuga nĩ wene. Ngĩcoka na mũciĩ. Hau twarĩ harĩa kĩanda rĩ harĩ na mũndũrũme ũngĩ warutaga wĩra wa macini. Na nĩamenyete tondũ nĩokaga haha. Na igua nĩndagĩthiĩ mũciĩ na nĩabatara mũndũ wa wĩra rĩ. Akĩndũmanĩra. Ngĩcoka rĩu hau naho ngĩrutaruta rĩu wĩra ndandĩkĩirwo 3,000. No nĩ ndĩ mweri ndarĩ. Ndirĩ ndĩranyitire 3,000. Nĩkĩ? Nĩ mweri wakinya ũkaneo 5. Ũkaneo 1,000. Ũrarĩhwo na mathirĩ. Niĩ ndiũĩ ta makaneta atĩa. No ngĩginyana tondũ ndĩrenda kĩ? Kothi ĩrĩa tondũ ndihota kwĩrĩhĩra. Ngĩruta mĩeri 6. Rĩu ndatara atĩ ndandĩkĩirwo 3,000 rĩ. Na nĩũrona ũkĩneo 5 1,000 ndona hakĩrĩ na gathirĩ. Ngĩona ndikũruta wĩra ũcio. Na nĩtwagianire mũno agĩkanengera mbeca icio kũndũ twakinyanirie nginya gwa cibũ. No nĩakĩrĩhire. Kuma hau ngĩona handũ hangĩ kuma hau ndacokire ningĩ na gĩcagi twarema no ũyũ. Ndaikara gĩcagi rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ my sister thimũ. Arĩ mũritũ na nĩendaga mũndũ wa kũmũteithia wĩra tondũ nĩakorwo na challenges. Tunaeni ngĩikũrũka na kũu ngĩmũrutĩra wĩra kĩndũ mĩeri 7. Rĩu ndĩ kũu rĩ my father akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri wĩ Gatũndũ wendaga mũndũ wa wĩra. Rĩu ningĩ ngiuma kũrĩa. O kũu Gatũndũ area Gatũndũ. Rĩu kĩrĩa njĩkaga rĩu kuma harĩa ndanjĩrĩirie rĩ ndana ta ndĩraikũrũka njokete na mũciĩ. Tondũ gũikũrũka
Rĩu ndoka hau nĩ ndakĩrutangire wĩra we. Ngĩruta hakuhĩ o mĩaka 2. Nĩ ndarutangire. Na ũcio na tũtiarĩ na thĩna nake na mĩrĩhĩre. No nĩ twathire handũ, nĩ mũtumia nĩwe twatindaga nake. No nĩ twakinyire handũ ngĩona nĩ thakame yakwa nĩ thĩna ĩkoragwo, ũkona tũtiratwarana. Yani nĩ ũrona hena kaũndũ yani nĩ ũrona ona ũkirĩte ũkagera raini yaku nĩ ũrona he mũndũ kaigua hena kaũndũ gataranyitana. Tũtiranyitana. Finally nĩ twathumbũranire niĩ na wĩra ngĩeherera. Ngĩcoka na mũciĩ no ndikarire. Ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩona harĩa rĩu ndĩrarigĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa 2012. Nĩguo rĩu ndanjĩrire harĩa ndĩrarigĩrĩirie. Hau ndakĩgiginyana. No rĩu hĩndĩ ĩno yothe nĩ ũraigua rĩu mawĩra ũrĩa ũrathiĩ no ũkehe hinya tondũ nĩ ũrenda kĩrĩa ũrenda nĩ kothi ĩrĩa. Tondũ niĩ ndaigua thakame yakwa ĩrenda kothi ĩrĩkũ. Ya ũhoro wa macini. Na Ngai akandeithia harĩa ndathiĩ wĩra. Ngagĩa wĩra. Ngaruta wĩra we. Ngai akandeithia na wĩra ũkendeka. Wĩra ũkendeka wega biũ. Ngona Ngai hau. Rĩu kuma 20 na rĩu ngũcoka na mũciĩ rĩ nĩ twatwaranĩte wega. Niĩ gwitũ tũtirĩ tuorotana ona my father muoyo. No my mother na my father nĩ makoragwo na niĩ ndiamenyaga nĩkĩ nĩ matũra matũgũthanaga. No 2013 kĩndũ mweri July nĩ ndirikanaga niĩ ndĩ hau mũciĩ ndihikĩte. My father nĩ my father nĩ angorire akĩnjĩra Waithĩra ndiraigua wega no nyende tũthiĩ thibitarĩ. Tũgĩthiĩ rĩa mbere agĩthondekwo. Akĩnjĩra ningĩ ndiraigua ndawa icio ikĩndeithia. Reke tũgaco na tũgĩcoka na agĩthondekwo. Rĩu ningĩ twaikara akĩnjĩra hai niĩ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ tũrarehe thĩna. Ndawa icio ndiraigua bado ikĩruta wĩra. Haya. Rĩu twabangĩte tũcoke rĩa gatatũ rĩ. Tũcoke rĩa gatatũ akĩnjĩra he mũtumia ũkire o hau itũra. Akĩmũtarĩria thĩna wake akĩmwĩra one ndagĩtarĩ hau St Jude. Tetagwo Dr. Thu. Na akĩnjĩra nĩ aheirwo appointment ya kuona ndagĩtarĩ. Aheirwo appointment ya Friday mweri 2 August 2013. Na mũthenya ũcio rĩu Friday wakinya twacemanirie nake aimĩte na bara niĩ ngĩthiĩ wĩra kĩndũ thaa 2. Ngĩrigwo kwa mũthĩ okĩria tene atena ndokĩraga tene arĩ asthmatic. Rĩu kaingĩ nĩ ekaga atĩa nĩ ikarangaga ategũkĩra. Niĩ tũkĩgeithania niĩ na ngĩthiĩ makwa. No rafũ mathaa ma afternoon rĩ nĩ ahũrĩire thimũ. Akĩnjĩra Waithĩra ndĩ haha St Jude na kwĩna operation. Mũngĩkĩnjaga rĩ mũtikanjarie. Niĩ ndĩkĩrĩire ciugo icio. Ndahũrire my mother. Noigua matiguithanagia. Mom na baba. Tondũ rĩu ngĩũria nĩkĩ gĩatũma hũre niĩ ndĩ 7th born. Matiguithanagia na my brother ũrĩa mũkũrũ. Gĩtũmi tangĩkũhe nĩkĩ? Tondũ ti kawaida noigua agĩtuĩte ũrĩa mũkũrũ ithe ndagĩtuĩte ithe wao. Matiguithanagia. Noigua ũrĩa njĩra na niĩ ngĩhũrĩra mũkũrũ thimũ. Baba aranjĩra St Jude nĩ ũyũ ũguo. Aca ndiũĩ. No agĩkĩnjĩra no gũthiĩ kũmuona. Na nĩ magĩthire nĩ njigua nĩ magĩthire na mwarĩ ũrĩa mũkũrũ. Sister ũrĩa mũkũrũ. No nĩ kĩndũ hwaĩ-inĩ. Tũrarĩ ũhoro wa Friday mweri 8 2013. Friday rĩu mũthenya hwaĩ-inĩ nĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my sister wĩ Maraba. Akĩnjũria atĩ baba nĩ akuire. Na ndũĩ. Ũhoro ũcio ũkĩndua mũno. Niĩ ndanyitĩka hau. Na haya mathire mũndũ ũkũndarĩria. Nĩguo twatiganire na atĩa. Nĩwanyita twambire gũthiĩ thibitarĩ maita maigana. Na haha agarũrwo atuĩka nĩ gũthiĩ kũ. No rĩa twĩ thibitarĩ rĩ nĩ ndona ndaraikara thĩ wega. Aikarĩte kaũndũ. Nĩ ndũngĩmũria tondũ ona mũkĩingĩra kwa ndagĩtarĩ ndũngĩingĩra. We nĩ ũmũtwaria na ndũnayũria atĩrĩrĩ. Agaũtwarwo nĩ mũtumia nĩkĩ. Agaũtwarwo nĩ mũrũ mũkũrũ nĩkĩ. Hena ihĩ ingĩ tondũ twĩ boys 5 na girls 5. Na ihĩ nĩ cio ngũrũ. Wanyita no eka atĩa? Rĩu niĩ ndaikaikara rĩ nĩguo ndaigua gũkĩhenwo atĩrĩrĩ. Mũthuri ũrĩa maima nake rĩ mũrata wa hakuhĩ mũno rĩ no mũrire atĩ na tondũ agĩthiĩ gũthondekwo rĩ mũciĩ nĩ moĩ. Aca nĩguo ahũrĩire thimũ. Ũyũ rĩu nake mũrata wake mũrata gĩthiĩ ũthondekwo nĩ ngũka gũkuona.
riu ikiheanwo ri we guthie kuga ne uka kumuona ri uria warutaga rabu hindi yo ri ndagika nini akimukinyira coka ithe wa Njangu ni ahuruka ndiuka nuranitithania uhoro ucio ni uhoro wikiriga ona umuthi uyu ndiri nagia na ta makasaimo no umake ati ni ona ndio nata ndathikire baba to nidia kuhiriirie ndanitekeire mosari okay na uhoro ucio ni uthumburaga tondu undu ucio ni sudden muno ndutangiota nginya gutariria ni undu wa kwambucio kuhurira thimu thagika eno macoka ninge gukinyiria ndumerire ati ne kiri ati na tuti twagia na gikaro thi ati no utaririo gwathire no you have never okay iyo ni 2014 ka festival ni gakwa ri ndakagite 2011 okay na mwana ucio ni ikoretwo na tumathina we na ndionaga ona guka we na thina nake okay tondu waki ndionaga na thina tondu ndamutigire cuwe na mieri iyo mwana uyu riu ona ringi njira waithira ona ta ngucererwo wira na hindi ucio cuwe ni athire mahuti njira waithira ndutige mwana ni ngukurora muira cuwe ima mahu na ni amwendete mwana ucio na ni ukakaja waithira rehe ndindiga twite riwe ni akijira waithira rehe thu ndi murathime kagigakinya miaka wiri ni arakuona uthu ni ari mwana wiki mathina mukwiri mwana ucio mbire akigia mathina ma kuhihia ari na hinya akihihia kundu nginya agite kugia deformity ya baru ase kuri ndamutwara ENT ri gatundu ni aroragirwo akioneke na growth cia maniuru riu ni twathire clinic icio muno tugicoka tukirifa Kenyatta tondu gatundu gutiari hindi yo surgery iyo na ko tugithie clinic ngiamba ni undu wa mathina mau mamihiria na ni agite na thina ri tukiamba tukiadmit wiki igiri Kenyatta okay ndo ni 2014 na agithondekwo na akihona riu gucoka na muciiri 2014 no riu ni okire wega tha ici 2014 ri nona ni twacemanagia rimwe ta family once in a month gwi sadi riu ni undu wa mahia na nwi ndakoma Kenyatta wiki igiri ndio ndio na kundehero na nabi na ndicokagia tondu njogu ndire magone mugongo wayo okay ona gumundu uka ukurora ona na marakuhurira thimu utigendeto kai hau niho ndanjirie kuona changes no na muthenya thiku hau niho ndanjirie kuona changes riu ni twacoka na muciiri na mwana ri ngikira aya ngi atiri my twin sister ni twaragia nake muno aikite na hau o kuguo tondu na hau muhara niwe mukuru kungira ni toima naku ni ndamwirire riu ni undu wa kiama ndiramukura ni undu wa kiama iki twagicemanagia ndu hakiri maruta niguo oka ri ngimera ni uhoro wa kiama ni ngwamba gutigana na kio tutiricemanagia nyambe njokererie mahia ma thibitari gutire mundu wanjuragia thia naki okay gutire na contribution no ngai munene ndarugamirwo ni niche one ndari na kandi hindi muthenya umwe my twin sister agiuka no yone maracemania okire muthenya umwe gwi sadi akitira ndokai kumenya kai wagicenjirie atia ngimuria niki mukuru aigaga wikaga umuhea pressure ruga nyama na ndungiheona uyu munini anga indo tuhitanagiria kindu giki nona mwana uyu ni ari na thina wa nginya mirire riu akora ringi utuku niguo aragwitia gacai mwana wi kindu giaku ndoyaga uciao riu ndiukana gukena ta kenaga okay na ni ndirikana muthenya umwe ni ndokirire uria mundu aharagiria ndaharagiria irio gatigira mutumia my brother ora mukuru ahere mwana riu ndutite bakuri ri mukuru akenege ruta indo ciothe we ndarire irathukanga ndarakarire ngiamba toga tundu gura tuindo nuthu riu ni tutu aranjira atiriri mukuru na igaga wina indo ciaku riu na ndwenda kuhutania na mwira kuguma ona mutingi njiguira tha ni mathina maria ndiragerera atikiri na thina no we agithia kinjira atiriri igukite gukuhe pressure gukaga gukimenya kai wagicenjirie atia okay 2015 ngibanga uthoni wa guthie kwa my maternal grandmother kuria imite ni ndamenire muthenya ucio agithie etete andu akiothe riu my mother okay etire andu akiothe na arata
no ni Waithira ni ngikiona ngathikire pati ya andu ake ucio ukihĩtũkania na ngĩiganĩra no nĩ harĩ na thĩna tondũ wakoraga atumia my brothers nĩ maranjogotha mũno ikinyũrũri gwĩkio mĩario gũtemwo mĩario tere kũrĩu nĩ gũkorwo na marera na yũndũ hau kwanja makuona rĩ magatheka na hĩndĩ ona maikaraga hau hĩndĩ ĩyo makuona magatheka makarekagia makuona yani nĩ ũrona ũrĩa mũndũ onithagio ta tũtarendeka kũndũ nĩ ndimenyaga nĩ ta atĩa my twin sister nĩ ahũrangagĩra maingĩ na tũkaragia amũragia inyuĩ mũigua thĩna wakwa nĩkĩ amwĩra thĩna nĩkĩ higa ũkahiki kakiuria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ akĩrutaga ona mũciĩ ũgĩthiĩ ciana wagĩte kana gwathiĩte atĩa 2011 no tũtarĩrie hau hanini tondũ wa gwetwo ciana na tũtinamenya ũrĩa ciokire ũrĩa twakĩrĩ ndũgũ nake no ndakĩhikĩtie na rĩu ndũngĩgĩtwara kũndũ ũtakĩgĩtwo ndũngĩtwara kũndũ very true rĩu ndagĩikarire o hau no niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩnjohete me I do not know niĩ maũndũ mangĩ no ũrigwo nĩ atĩa mathiaga niĩ ndagĩikarire o hau mũciĩ na niĩ ndiarĩ na thĩna tondũ akorwo nĩ kwĩikaria nĩ gũtinda ngĩthumbũra na mũkwa tũrĩa tũirio tũrĩa areka atĩ niĩ nĩ ndehangagia tondũ ndĩkĩrĩ wĩra nĩguo wanĩta rĩu no igua 2015 nĩ athĩna na ndamenya nĩ athiĩ thoni na niĩ ndiuma ho na nderagwo no my twin sisters mwana niĩ ndiũĩ no rĩu inyuĩ thiĩ tokorwo nĩ inyuake nĩguo reke ngwĩre maũndũ marĩa ngereire handũ hau atĩ ũrakora nginya maĩ kũnyua ma mũberethi marĩ thĩna gwathĩte gũkagĩa na nginya communication breakdown biũ tondũ ũrakora atĩ mũraria na ũyũ hakagĩa na ũndũ mũkahĩtania rĩu we ũgakoraga we nĩ ũracokererio mahĩ ũgakorwo nĩ ũracokererio mahĩtia na rĩu nĩ ũrakora aya rĩ mũndũ ona nĩ ũrona aranũra nguo akaiga harĩa yani nĩ ũrona ũgĩcogothwo akonũra makoro agaikia harĩa o warie araikia hariu hĩndĩ ĩyo harĩa rĩu megũkorwo makĩingĩra gwaku rĩrĩ ngĩkorwo nĩ rũgiri ũngĩitĩrĩra hanũ no nginya marĩ ikũrũka na gũkũ nĩguo akorwo nĩ maĩ nĩ ũkora nĩ monereirio na gwaku magĩkũ no nĩ kũrĩa maĩ magĩrwo nĩ gũkorwo makĩgerera nĩguo rĩu nĩ twakĩgia na ngire rĩu nĩ aya mahikĩtio nĩ brother ciaku nĩ aya mahikĩtio nĩ brother ciaku mũragiana nao rehe wĩ hau kwanja rĩu ũrĩa wĩrĩga kũhika rĩu thutha rĩ tuge kũhika in quotes tondũ mũndũ ũcio nĩ tokire haro kũrĩ niĩ wona rĩu gũkĩrwo rĩ nĩkĩmũranagia na Waithĩra ũkĩrwo ĩhĩ ng'ania kuma hika rĩ Waithĩra ndamwendire ng'ania ciara nĩ tũkĩona ng'ania kũrĩa rĩu ũkuga atĩ ng'ania kuma hika Waithĩra ndamwendire niĩ ti nĩ mwene mũciĩ na tondũ nĩ atĩkĩrirwo nĩ nyina wa mwanake rĩ na mwanake nĩ akĩmuoire niĩ ndĩrokĩra no gũcaria njĩra cia gũkĩnyitithania na haro mwana ciarwo nĩ tũkĩona ng'ania kũrĩa gũkũrĩra mwana ũcio ndetĩkagĩrio kũnguhĩrĩria yani ũkona nĩ ũrenda gũthutũkanio gwakinyire handũ magĩbanga nginya njahĩ cia mwana ũyũ agĩta arĩa nyina othe ĩno nyĩmbo iria ciinagwo njahĩ-inĩ icio mekĩrĩte gakaceti keho kaina nowe sumu makarĩkia ĩndo marĩte na magaikũrũkia rĩu kwahana ta niĩ ndimenya nĩ ta atĩa hĩndĩ ĩno yothe rĩ niĩ ndĩ maũndũ ndageragĩra ũkaigua nyamũ irahũra mabati nyũmba nona nyũmba ĩno rĩu harĩa njakĩte ngĩaka hau ngĩciria gwaka hau rĩ 2015 ngũcokie thutha rĩ ngĩciria gwaka ndagucagia nona main house rĩu yaciari ndakũgucithia karumu ngĩena warie na agĩtĩkĩra maĩ matha agĩtĩkĩra na nĩ ndaikarire mũno na ingĩgagĩkagucithia karumu kau no rĩrĩa ndaitire hathikũ nderirwo gũtirĩ nyũmba rĩraka ngakĩbara na ngĩrakara mũno ngĩkora my brother fourth born ngĩmwĩra niĩ ũrĩa ndona gũthiĩ kwa cibũ njĩrwo kana ndĩna right ya gwĩka ũndũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ akĩnjĩra hĩndĩ ũgũthiĩ nĩ ngũkora mũkũrũ amũkora rĩ maikio rĩrĩa maririe no rĩu anjĩrire erirwo athiĩ kwĩ ũrĩa mũkũrũ my brother ũrĩa mũkũrũ niĩ angorire akĩnjĩra atĩrĩrĩ Waithĩra tigana na niĩ ndinaigua ũrĩa njĩrirwo
tigana no nigukuonia haria ugwa Ugwaka. na riu niho njakite Nego. riu ninge mukorona ni ndaka haria ri no acokire kinjetha ng'ania waithira teko ria urendaga tondikiwe ni atia ngusire ni ona tahatana eka atia tahatana thi uria kwenda tono igwa ni ndanyitwo guoko no na ngigiaka no nyumba ĩyo na ĩgĩakwo nĩ ndakire na ruo runene usachi thati ona mabundi mako maria hingi no igwa nĩ kũregetwo mbere tu na ĩgĩakwo yarĩ na mathĩna maingĩ tondũ na nginya rufi yauraga kura na nĩ nyũmba njerũ no ũndũ ũrĩa wamakagia rĩu nĩ ngoma icio atĩ ũkũigua kĩndũ kĩagambia ku nĩ korwo nĩ ihiga nĩ ũkũigua rĩa rũrũ rĩa garagara Nĩguo. ingĩ ũkaigua nyamũ tarĩ ihato iragerera igũrũ ikirĩrĩ rĩngĩ ũkaigua manyau Rĩu kũrĩa waka. ĩni rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua manyau managia ta mwana Atĩ. na hĩndĩ ĩyo mararia rĩ nĩ maragamba nyamũ ici ikĩhũra nĩ irakũ affect Okay. Uko na njĩra ĩrĩkũ? ũraigua hĩndĩ ngoro ĩkahũra tarĩ ndarama ndathiĩte ngagĩa na guoya ũkagĩa heho ndararagia nginya thitima oni Okay. ciana nacio hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩhũrithania thingo-inĩ wĩiguaga ũku mwana ũcio araraga agĩgwĩta ũtukũ Kwĩhũrithania thingo-inĩ nĩkĩ? nĩ ndiũĩ kana no effect yake ya nyamũ iria na nĩ kwa ihinda inene kuma 2014 gũthiĩ ũguo we nginya hakuhĩ 2018 aya rĩu hĩndĩ ĩyo marehũrithania mwana ũraigua mam ũgĩthiĩ rĩ mwana ũcio athiginĩte arahana tarĩ ngatũ arameria ta mũndũ ũraitwo aita nginya mamira no igua we ndũrakoma Na ndarahota kwaria. ĩni Mwana ndarahota ti atĩ nĩ ekũhota. nĩ ta gwĩtwo araitwo Okay. yani arona katarĩ kĩndũ arameria no we ndũĩ aima toro rĩu ũgathiĩ ũgakĩmũhoreria nĩ ũgũkĩhoya ũgakĩra mwathani nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũkĩaria na ũkamũtiga ningĩ nĩ akoma we naguo mwena ũyũ ũngĩ Nĩguo. na mũico nĩ ndagianire ndoria aya angĩ rĩ waigua ĩkwĩra ĩhĩ ona ng'ania nĩ araugaga kũna rĩ nĩ aronete kanũgũ Okay. ũyũ ũngĩ akwĩra ĩhĩ nĩ mbĩa ũyũ ũngĩ agakwĩra ĩhĩ karĩ ũyũ wonaga maũndũ maya no igua nĩ ũrona na nĩ ũraigua effect ĩrĩa ĩho nĩ twathire handũ ũgĩkora mwana nĩ aranjĩta akanjĩra mamu gwĩtwo Rĩu tondũ nĩ arahota kwaria hanini. nĩ aragĩgwĩta ndona mũthiangu akĩrĩ na twarĩ ũhoro wa 2017 2018 rĩu wathi warora ũkarigwo nĩkĩ kĩramwĩta tondũ watigĩrĩra nĩ ndakiuma na irio kanua ũtigagĩra mwana nĩ arĩa rĩu ũgĩthiĩ ona gũkĩmũkomia no rĩu ũtagũra mamu gwĩtwo rĩu ningĩ wamoria rĩ hĩ no korwo nĩ kũrota Nĩguo. rĩu nina ningĩrwo nĩ mentality ndĩnayo ya nyamũ irĩkũ ngeyũria nũ ũikaraga thĩ ageciria ũhoro wa nyamũ ta icio na nĩ ũigua nĩ irahũra nĩ ũracigua cianjagia kuma nginya thaa 3 throughout the night ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkoma ndacũkĩte ngatũmagĩrwo mbĩa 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 icio cioyaga ndiũĩ kana nĩ ngũkĩgweta nguo iria cioyaga Ũrakĩaga gũgweta nĩkĩ? tondũ cioyaga bra na panty Haiya. ikarara nyũmba yakwa ndarĩ na ceiling ikarara the whole night ikĩgucĩria gũkũ mbaũ-inĩ Na rĩu yoya yatwara kũ? yoyaga ĩgatinangia ĩgagũtigĩra macere harĩa Mbĩa nene. ndũĩ ndũramĩona no ũraigua okay mbĩa ndageretie gũtega na nginya kĩmũtego gĩkĩ kĩa nguru itiathiraga Kaĩ kwanyu he mũndũ wahũthagĩra ũrogi? Tondũ nĩ no ũkĩũria tondũ rĩu rĩ no igua maũndũ marĩa maroneka. Maũndũ maya nona ndĩramona nĩ ngirĩte na no nĩ ndĩrenda no acio icio. Mbĩa rĩrĩ ngiugatũmĩrwo thuraku ũgũcikua ũguo. Thuraku? Nĩ igathirũkagĩria nyũmba ng'ima nĩ igũka nginya no itingĩkũrũma. Okay. Rĩu niĩ tondũ ndĩ mũkathoreki kaingĩ nĩ ndakuona maĩ ma baraka wahoya mahoya marĩa ũkũhũra na ũhurunje maĩ mau rĩ nĩ wakoraga nyamũ icio nĩ irathiĩ. Okay. Na rĩu nĩ ũndũ wa reke ngure nĩ ũndũ ũtangĩhota kũmenya nĩ cia mũthemba ũrĩkũ no 2018 ndathiĩte ngahana mũndũ mũtukanĩre tamaga nĩ ndakora njigĩrĩire iria icoka kũririkana rĩitĩkire rĩgathira. Okay. Ngaigĩrĩra irio gĩcoka kũririkana icurire igathira. Nĩ kũriganĩrwo nĩ memory ũruzire kana nĩkĩ? Niĩ ndiamenyaga tondũ nĩ ndakinyĩte handũ nginya nĩ ndaimagĩra bara ngĩcoka gwĩkĩrĩte nguo wĩgarie. Hĩndĩ ndũragĩkora yo hau makuona magatheka ũndũ ũrĩa ũndigithagia nĩkĩ gĩatũma matheke
kana nĩo mekaga maũndũ mau nĩo tondũ rĩrĩ ona rĩngĩ nĩ ũkũhĩtũka mũndũ ndũnamenya kũraimĩra akahĩtũka akiuga kĩaragia maũndũ na nĩũramenya nĩwe aratema indirect rĩu akora rĩu nginya rĩu thĩna ũrĩa ndeyũragia nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nona warĩ wa bamĩrĩ mbere ũgakora bamĩrĩ ĩno ĩngĩ nĩyaingĩrĩra kũndũ kwĩna arũme no ndũkaigua makĩaria atĩ hĩ nĩ mũrahinyĩrĩria ng'ani ni ndiraigua mũndũ ũraria atĩ ũgĩe mũndũ gũkũrũĩrĩra hakuna na harĩa ngũcokia thutha ha my sister oka kũnjĩra ũka kũmenya kaĩ ndagĩcenjirie atĩa tondũ ndĩkĩrĩ na indo ciakwa ndaruga kĩna ndirahe ona anjĩrire nĩ ũrĩa ũkugaga rĩ nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ atĩ my mother amera nĩ kĩama-inĩ my mother amera ũrĩa ni ndĩmũhea pressure na ũrĩa ngĩte na indo ciakwa na ũrĩa ndĩiganĩtie na indo ciakwa no igua ndagĩthiĩ kũgũra nduthu ndathani nĩ ũndũ wa kũgianĩra indo cia nĩ ũndũ wa mwana gũkorwo agĩgwĩtia gacai ũtukũ rĩu anjĩra nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ waiga my mother amera ũguo nake my sister ũrĩa mũkũrũ rĩ akĩmera nĩ akũhe pressure mũno nake nĩ arĩingatwo nĩ nyanake meaning ona makĩheya ũhoro nihi no kũkarĩ harĩ ona gothi tondũ ũndũ ũcio wa kũingatwo nĩ nyanake nĩ ndĩwonete na rĩu njũria atĩrĩrĩ atumia acio a brother ciaku marĩ ho meho meho rĩu nderwo nĩ ũrĩingatwo nĩ nyanake ũhoro ũcio ũkĩndema mũno rĩu ũcio no wa hĩndĩ ĩrĩa maragia nĩ kĩama-inĩ me kĩama-inĩ ngiuga nani nĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngiuga atĩrĩrĩ nĩwe waiga ũguo nĩwe ũgũtwĩraga ũguo ngĩmwĩra angĩkaigwo na ndĩ mũcarĩ ndakanoke kũnyona tondũ kwaria my sister mũkũrũ niwe mũkũrũ koguo nũ kwagĩrwo nĩ ũngĩigua gwĩ thĩna kwanyu rĩ na githĩ ndũkĩagio nĩ kũmenya akorwo nĩ Njoki na Kamau mararũa ũkore Njoki mũrie rũgano mwena wake na mwena ũrie kĩ neutralize no haha makĩrwo ũrĩa ndĩramũhe pressure na akĩiga nĩ akũhe pressure mũno nake arĩingatwo nĩ nyanake enda kuga atĩa na waya nĩguo manyitire tondũ no marĩ mũciari wa mũtumia nĩ anyitagwo mũno nĩ ciana kũmũikaria thĩ nĩ mũkũnyita ũrĩa arauga gĩkĩona cio nĩ twarĩkani ũguo my sister ũrĩa mũkũrũ ndũ mũtiaragia na nĩ tene mũno nĩ ndamweherire tondũ gũtirĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ wona hena weight atĩ kuga nĩ arĩingatwo nĩ nyanake 44 nĩ kuga no ngamarĩ ona mũcoro na nĩ ũgũka wone harĩ na ũndũ wa gũtũma nyingatwo rĩu ningĩ tũthiangĩte rĩ ta makarĩ mwana nĩ ũrigagwo nĩ ta atĩa na ndũrĩ handũ ona ũrorania na mũndũ ũndũ nĩ rĩmwe nĩ ngiragwo ũguo ngarigwo mahĩtia makwa kana nĩ thakame yakwa nĩ nyona nĩ harĩ spirit ya rejection 2018 warĩ mwaka mũritũ mũno harĩ niĩ na ona njugaga nĩguo my darkest year maũndũ nĩ mandĩtũhĩire mũno nĩ ũrona gũtirĩ mũndũ ũrarĩrĩra nĩ ndakinyĩte handũ ngakoraga atumia aya a my brothers ngakoraga ng'ania kuma rĩrĩa wahikire gũkũ ndĩ ndakũria kĩũria akanjũria kana akĩnjĩra tauga ũrĩa ũrauga tiga kũ beat about the bush na we wĩ kwanyu ndĩ mũciĩ na ndũkĩre brother yaku ndathiĩ ũkĩmũrora nĩo magĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro ũyũ kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ makĩrĩ o kũu na nĩwe nĩ atumia aya nĩguo ndĩrauga atĩrĩ to ũkĩre brother yaku ũmwĩre atĩrĩrĩ ndinamenya nĩkĩ tũrorania na ng'ania ndũndũ mũna na mũno no igua nĩ ndamũria kana nĩ ndamũria kĩũria kuma rĩrĩa ahikire akĩndutĩra mũrera mũno akĩnjũria nĩ ndĩraigũcarĩria kĩna ndĩna mũthuri nyũmba na indo ciakwa mũkũrũ arĩ kũ ndakwaria akiuma hĩndĩ waikarĩte nyũmba we aima akĩnjĩra Waithĩra toka ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte niĩ ndĩtuĩte kĩrimũ ngakiraki na rĩu nĩ ciara mũranjikia maitho akĩnjũria nake akĩanjia kuga atĩrĩrĩ korwo ithe wa Njangũ mweri my father mũtingĩnyuma gĩtĩo ũũ akĩrehe maũndũ make nake oire ihiga inene taki akĩringithia riko akĩnjĩra we ta ikũrũka gwaku na niĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũrakara ngĩmwĩra ona korwo wahikĩte na niĩ space ĩrĩa yakwa ĩtiganwo na ũrarong'i ndiramenya nĩkĩ tũrorania tondũ niĩ ndakũra niĩ ndirathiĩ kũha mũkũrũ gĩa kũhe ciana ona ndirathiĩ kũmũhe mathĩna makwa tondũ rĩu ona ũgereirio maũndũ maya mothe we nĩwe ũratuĩka mũũru
ni ndiu na ndirarigwo ni ha tondu ni nditindaga na ndaingĩinũka hwainĩ nĩ ũrona mathaa mau ũrĩa makome limited kuhariria na kuhura nguo mathaa makoma mathirire nĩ twagĩthire ũyũ ndĩrakora rĩu warehete njaĩrĩ niwe wone nona ndũra magũprovokaga na ngona nĩ space mahetwo tondu andũ aya ni ndakinyĩte handũ ngahũragĩra my sisters maũndũ maya nĩ maritũ mũno nĩ maũndũ marĩa ndona ndathiĩ nginya nĩ ũra connect mũberethi baibu tahe maĩ ugakora nĩ harutwo okay na ndakwa tondu ũra connect ni ndia nginya indo cia maĩ nĩ gaturamu ka 135 liters no ndathogete ngaheo twĩrĩ nĩ my twin sisters tuturamu ndathĩnaga nĩ maĩ gwathira itarĩ atĩ gũthiĩ gũtaha ha mũkũrwa ona ũtakinyĩte itangi-inĩ yakwa rĩu hau he maĩ ngahũndũka wathiĩ gũkũ kũngĩ akagũthagũtha itangi hatirĩ maĩ no taha mĩtũngi ĩrĩ nĩ ũgũtaha nĩ ndathiĩ nginya mũkĩra ũcio ũngĩ ona itakinyĩte ngaũria watiga maĩ mũiria waira thĩrĩrĩka nĩ marari gũkaĩ rũhori ũyũ karĩ rũhori kũma wathiĩ kũho rĩu nginya makũkarigu nginya nĩ tatia okay hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩona maĩ maya connectete five nĩ rũcinĩ ndenda hũre nguo hote kumagara ni ndatahaga maĩ marĩkia gũtaha no maĩ mane marĩ na thĩna andũ amokĩte makahana tarĩ moire mũciĩ nĩ nona tũtĩ na communication na mũkũ to nĩ ndona maũndũ mararanjĩka na njũria atĩrĩrĩ aya rĩu nĩ tao matĩkĩte over asachi thati atĩ biru yoka rĩ nĩ woroka ũkwĩra biru nĩ rokire nĩ 2,000 mũndũ na nĩ agayanĩtie mũndũ arĩ hakĩna nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ sister ici ingĩ ciaku mena thĩna nacio acio nĩ ahiku acio nĩ ahiku maraikara kwao okay acio nĩ ahiku nĩguo wanita rĩu biru yoka ũkerwo biru nĩ rokire nĩ 2,000 maĩ mau nĩ twarehanire thĩna tondu na kwĩmbura ndaũragia andũ a maĩ atĩrĩrĩ kaĩ maĩ maya karĩ kĩtũre kana mũkarĩ kũrĩ matũrarĩ manamo akandĩo we nĩwonaga biru aca niĩ no kwĩrwo njĩragwo rĩu nĩ ndokire ngĩria rais atĩ biru ĩno ũrĩa twĩragwo rĩ tiguo yũkaga nĩguo ngĩmenya andũ amonga mainfurĩtaga biru mageka mathabu rĩu akorwo nĩ ũrarĩ nĩguo rĩrĩa ndagundũrire ũrĩa woka kũnjĩra biru nĩ rokire ndamũrĩ ũgĩkanjĩra ũhoro wa biru nĩ ũkamenya nĩ niyo rĩu ũkĩanjia kũrũga na kwa mũndũ ndekũrĩha maĩ ndagakĩnyue maĩ nĩ gwa kũhika na nĩ kwanyu nĩ wa kũhika my dear na ndũmũringe ta ngĩmwĩra ũkanjĩra ũhoro wa maĩ rĩngĩ rĩu nĩwe okay ahikĩtio nĩ brother mũkũrũ kana mũnini na agakwarĩria ũguo ona hena mũsister wĩ hau nĩgetha acoke akinye hau nĩ kĩwanja kĩrĩa mahetwo no ndaiga ndikũrĩha tondũ nĩ menya atĩ nĩ mongagĩra mbeca igũrũ rĩa bi na nĩ ngamenya na mũndũ wa maĩ rĩu mũthenya ũmwe rĩ ngĩconnect mũberethi rũcinĩ ũrĩa ũrarigĩtie gũtaha rĩ agĩũka akĩrutania okay ngĩambata tondũ hakwa nĩ kĩanda na harĩa na mũberethi warĩ ndambata ngĩmũria korutanĩrie maĩ na ndĩrenda gũtaha ndĩkie wĩra wakwa thiĩ kaĩ nĩ ngũtinda njetereire ona nĩ ndakĩenda gũtaha no igua nĩ ũrarigĩtie mũkũrũ nĩ ũkamakamaga akĩingĩrĩra akiuga kũrutania ũguo na gũtaha andũ amwe nĩguo gwatũma ũrehe thĩna ũguo mũiruwe akĩingĩrĩra rĩu nĩ ndokĩrĩrwo na ngĩhana tarĩ ni ndĩna thĩna rĩu akĩnjũria atĩrĩ gũrutania na gũtaha no na nĩ ndĩramenya nĩ ũrarigĩtie na maĩ koguo nĩ ndĩramenya nĩ iganĩtie ma nĩ ũcogothi maima naguo ngĩmũria kaĩ gũconnectĩte njĩke atĩa githĩ ti ndahe maĩ thiĩ makwa na to nĩ tuokanĩrire mũkũrũ akĩrehe thĩna na mwĩrire we nĩ ũrarũithia mũciĩ na nĩ ũrarĩa mũciĩ nĩ kũnyitanĩra na arogi tondũ he ũrĩa wonete nĩ ndirekĩte ũguo nyumĩte o wĩra-inĩ rĩ gũkinya mũciĩ rĩ nĩ ndacokete 2015 nĩ ndagĩire rĩrĩ ga second born twagĩire na mũthuri ũcio twarĩ ndũgũ nake ndĩ o mũciĩ ndagĩa second born rĩ ndagatigĩte gathukuru karĩ na hau St Jude rĩu ndamũtigaga hau ngambata ena mĩaka 2 rĩu mũthenya ũcio rĩ that fateful day roho wakwa kĩnjia tia gũthiĩ kwamba kuoya mwana amba wĩikũrũke mũciĩ na nĩ magũkinya rĩ ngĩkora my neighbor ũrĩa tũhakanĩte kaburi-inĩ ya my father hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ 2018 ndamũkora rĩ niĩ ndiaririe kanua gakwa gagĩtũma niĩ nĩ ndirarĩ kĩanda kanua gakwa gagĩkiraki harĩa ndĩrĩ kaburi ĩta harĩa na we ũyũ ndĩrakora rĩ aimĩte mũhaka wake na kũrĩa niĩ ndiaririe we nĩwe wambatire akĩnjia atĩrĩrĩ ta hingũrĩra hau ĩ ndore gwakwa ta hingũrĩra hau ĩ ndore ngũkũ ya rũga
ngimuria iguku thire kuhingura ri ni aringitia mwena wa kianda thire kuhingura yaro riu arenda kuhinga maitho nona kurera mukora ni bariu ni wa baba mukuru okay riu o makoragwo na kuria mirima-ini no nu ohetwo ku nu uria mukuru ku no igora ahinga maitho hingurira haha ndore nguku ya rugaku na agihingura aingirire akiuma mutumia ucio tutiguithanagia tuhakanite na rugiri chain link niyo yake no na ningahanda ihwa nui ahururaga rugiri mwena uria rugathira piu rugiri watu rura inside ukora mutumia ni aged tondu ni over ni about 55 ti mundu munini riu keyuria mundu nikiareka riu kuma ndamukora haria ri hindi yo na 5 ndahoyaga erite kimwana giake kia wira ndakanahe 5 ndathĩnĩkĩra 5 gũtahĩrĩra maĩ gũcokia rĩu nĩ ũndũ wa kũmũkora harĩa rĩ anjire gũtũma andũ ake a wĩra thi wĩra waithĩra angĩthĩna nĩ maĩ rĩ no ke atahe na nĩ ũndũ wa kũmũhoyaga mũno maĩ rĩ nĩ ahete kĩmũtũngi kĩigana ũguo inene we ũtangĩhotire gũthukia ndakĩigaga o hau ngatahĩrĩra maĩ no mũtũngi ũyũ nĩ wahũntaga niĩ rĩmwe rokire mũtũngi ũyũ ũgũtũra ũkuoheire ndũkage indo cia maĩ okay nginyita ngĩonoria maĩ nginengera mũtumia wa my brother we hau mwana mũtũngi ũyũ no ang'ania angĩgũgwĩtia rĩ no mũcoke mũndũ ũcio ndaikarie na mũtũngi ũcio thikũ ithatũ nĩetirio meaning harĩ no igua roho nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ mũtũngi ũyũ nĩguo kuoheire indo ciaku cia maĩ na ndanengera nĩ akorwo ndangĩamwĩtie tondũ we na itangi nene no igua ndangĩamwĩtirie nĩguo korwo ndarĩ na kĩ arĩ na bata wa kũheana na nĩwe warĩ na thĩna na makĩria nĩ ma thikũ ithatũ agĩtio na ningĩ ũria nĩkĩ gĩatũma rĩu nĩ agĩtũmanaga ehethi wĩra ng'anire rĩu kũmũkora harĩa rĩ nĩndakore mũtumia my brother no tũiguithanagia ndamwete nginya copy ya service cia gwakwa sachi that ndĩ na nguo nja rĩ nĩkũnyanũrĩ akorire ciana ihingĩte rĩ ndamũnea kĩrĩa ngũmũnea gatara ciakwa akĩhe ciake kĩake no ronake twathiĩ nona tũtiriguithania na erĩ tondũ nĩ erĩ mekũ arĩa mahingĩte na rĩu nake we nĩ tũiguithanagia no nĩ nyona nĩ kwĩhitha ehithaga tondũ nĩ ndakinyire handũ ngona mbia ici gũtirĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha citoke nĩ iraingĩra gũkũ na no igua nguo iria iroya ena ũndũ mwĩke niĩ ndakinyire handũ ona kũinũka ũguo roho wakwa kĩrĩa service yaku koguo ruo na kũmwĩtia service nĩ amenire hena ũndũ ndagundwo no nĩ ehithaga mũno atarĩ na harona onake nĩ ndamũkoranga mũrĩ inyuĩ mwĩragwo thĩna wakwa nĩkĩ akanjĩra ĩhĩ ndaugaga rĩu mamwanyu 2018 rĩ agwa ndakinyĩte handũ ngatukanagĩrwo ngai magira nginya nguo itae ciĩ wĩgarie yani ndahana nginya ta handukani niĩ ngiuma wĩra mũthenya ũmwe ndakinyire handũ ma ũkerekire rĩu ũkaigua nĩ gũkinya mũico nĩ roho wakwa ũkĩnjia thiĩ poison ciana na wĩite no ngirĩte kathoreki-inĩ ya Gatũndũ rĩ nĩ roho wakwa ũkĩingĩra kũrĩ ndaingĩra mangĩtura maru ngĩhoya na ngĩrĩra no ngiuma ndiarĩ na icio rĩngĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũtuĩka ma nĩ ũreita gwitũ rĩ nguone nĩ kwĩna gathĩna na nĩ ũkuona rĩ kũringana na ũrĩa family ĩkoragwo spreadetwo rĩ kũu mũciĩ my cousin weitire na tondũ areita ti atĩ nĩ thĩna tondũ atumaga bagi cia ladies na ndacokaga nacio acoka akagĩa mũtumia very hard working no nĩ mathire mũtumia ũcio akĩona nĩ ũndũ wa kũgiana na ũyũ no karigagwo thĩna nĩkĩ no ndagĩka ya kwĩita mũthenya ũrĩa eitire raire gĩkindo nja acokire agĩtiga gĩthaka kĩao agĩtiga gitu agĩthiĩ gĩkĩ kĩ mũico ũyũ ũrĩa mũndũ ũcio wageria kwaria ũhoro ũcio rĩ niĩ ona ingĩgweta mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme njĩragwo haice mũtĩ igũrũ ũgĩkethea nganĩrĩre ũngĩgweta kĩani ũhoro wa kwĩita kwa ũcio ũngĩgeria kwaria ũhoro ũcio matiendaga ona tita ũretĩkĩrĩka ndũretĩkĩrĩka rĩu nũ ũtaretĩkĩra nĩ mamwanyu kanu aciothe aciothe nĩ gũtikĩrĩ gwitũ gwa baba mũnini na rĩu kuoyo gwa baba mũkũrũ ũcio rĩu ũhetwo kũmwĩrĩ mũtumia rĩu nĩ bamĩrĩ cokanĩna nĩ onao mararuta wĩra rũmwe rĩtia kũra nĩ mathite ũkona atĩ onao nĩ maranyingĩrĩra
na njira ya mĩario itaramenya ni ndigeragira thome wa kwao gutiri kindu turorania physically ri gutiri kindu turorania no kwina haro mena uru nawe wanita haya ukaigua raudi weki ng'ania ni areitire ng'ania o family ng'ania areirwo ni mutu akwire hospitali ni akuire ng'ania gutemaga muti athi kuria kugwaga arekirio ng'ania mamugunda agwa agitwa hospitali ni akuire yani ikufani na ni ndageria kwaria ni ndimenya niki gitumaga ngoro ngeria horo wa andu aya to nona na ni maundu maria ndiragerera ni haroneka hena evil attack irio ri wathi kuria ri maroria kare we wona maundu maya na ni uramona ndungikara thi wicirio horo wa masaitani ta macio ni ndakinira andu o ure mundu athia akiaragia na andu mutumi makinjira atiriri thino waku kora fathangania na ngimukora akiha appointment no ru mahunjo ma Sunday mweri o father ucio ne uthire kiuga atiri no ukorwo agerera muturire fulani ni undu uria we usagurite muturire guikara kana maundu mekitwo ni andu riu akiri kibada ni ndamonire ni mahunjo mara wahunjia ni tani ukwira akiha appointment ngimutariria muturire wakwa na maundu maria ngereire na kuona ni ndira hena rejection gatagati gakwa na andu aitu akijira no nyende gucemania mbere ambire agiukari gwakwa na tukihoya no akijira no nyende gucemania naki na family undu uria wendire kurema tondu rita ria mbere gwabangwo ni kwaremire na ria keri no ria gatatu ni metikirire guka na no aria mokania my sisters aria mahikite na my brother waturaga Ndarugu aya me mucie uria mukuru athiaga FPFK ni monoku ndokire na ayage riu father mukimuria atiriri ciana ciaku no ici no igwo father ni arona hena thina akimuria ciana ciaku no ici ng'ania ria nge kanitha-ini igwo explanation no ng'ania ni uru ndaragitarire ciana ciake ndienda kumagweta na maritwa my sister uria mukuru riu ni waragweta riu my sister uria mukuru ri ni waraigia kanitha-ini aya anake nao ri wiho wa Jehovah Witness ucio ndanagiuka aya ngiri maigire uyu athi kiama no uyu athi mubira riu family hokire mukwe mukuru na my sisters atatu nani na my brother wari koragwo Ndarugu aikirwa ni mekurugamire riu father he kiungano kiria magikoragwo nakio agitura ni arona hena thina na ni kugekwo deliverance negisetwo ya mweri 23 February 2019 wari Saturday deliverance nona ni ona thina kurigana maundu manara mutari 2019 gikinya kidetikiria 23 no igwa twira maroka mari au atwirie gukawe na afya ngieri deliverance nego na tugiseta atia uguo riu okari okire na muhiki mufia kai ona agituria kai mwamaka muhiki wao amwita sister Pedro agitutaria agitwira mawira ni maingihire acio ngera mari moke nao ri mathire mawira kundu kungi ni ngiona aya ni matukanirwo riu muhikire ni wa kanitha kana ni muhiki aturia to sister Pedro to ndakiri wa kanitha kuria tugithomaga ni gukoka nake riu wira uria warutirwo reke njuge ni wa giconoko niki na ni ndonire ni hari na bara tondu no igwa kuma guki atia afia au atatu we na ngeri wanita no ka na tutarire ni mawira maingihire mathiku ndikuona uria kumungibanga undu na nihoneka hena icio coke utuike kugia na maundu mangi mieri uria aragio ni sister uyu na ti hindi mwabanga ni undu mwabangite tene mieri uria ario ni sister uyu ri ni ni yahuraga tondu yaragio te we urarega atumia brother ciaku na ndungikihota gukimahikira maundu maingi ni na ndakira udariga ni uhoro uri kuyu kana ni kuonwa kionirwo kando runo agarurukwo nyingi bara nini yagwireire makwarika kwarika mitheko iria yari kuu magethanagia high five ngiona gwatina thi wega niguo riu iwengi ni history tondu riu kuma hau tukire twahukanite na yangi
nona tutiagire na gikaro atiriri riu ona ndacoka kuigua na onao o aya megukum nona mo matino kana meko mucie nio maiga ehe ucio mutumia ni munabii uri kuri ucio sister Pedro uyu wokwo nake ni father ni munabii angate ndeto ikihura huro tutiacokire gucokanira na my sisters ringi aria tuma ona deliverance ndinekwo iundu iria ciari kutigana nacio ino inyu mukionire andu na agakiruta wira uria gukiruta nyu muria cia no mahoya maragithio na mbere no ndonire wi undu cio ndi tondu maundu maria macokire kurumania neta kwahukana aya twanyitanire nao ri bara athire na mbere na kwiha ngihurira wiho iguru riakwa riu he tiga riu twin sister ni ngumuhurira thimu ngamura maundu maria ndiragerera ndirikana muthenya umwe ndi urahurira mundu thimu kiumagwo ni ngoro ni uria maundu marituhire na bara guku ndirikana anjirire atiriri ndimuhurire thimu ngamura mauritu maria ndiragerera anjirire riu ri we ukwaria nacio mwena kuu wi tondu mundu no menya uria guikarania na andu ithwe twi sawa niguo mandaria mothe ndukanareke ona ingi undu riku kana uriku kamuhurira thimu uyu my twin sister ni ahuragagira ri ni twarangagia no kamuragia thina niki ndarakwira we riu icio no igwa rirakwira igago hike na kuhika guku ri umene ni tutiraria nowe mukuru ati ni ngumwira ati wendaga hike na wenda hike atia nwanita kugu ndurigia na na aja no December mwe ya kindu 2020 one communication uria thie karegeka no igwo cenjira mundu no menya uria guikarania na andu na ndamuhure ati ta my sister my twin sister akihurira thimu akinja rira turari thigukuri he maundu ndirerirwo maigana ona ndireritwo ngwire ni ayangi ni tutiranyitanira nao to ni ngiamukirwo niguo no akandira we okaga tunduri ni athia kahingika ekunjirira thimu-ini anjirire ngimura kinjire anjirire na kunja atiriri ona ndagwata ciana kahiga kagakururi ndikendete guikara kanini ruwi ningi muthenya ungi ri ndikendete guita gaka gakuru ndikendete guita gaka kanini ndu ciana ciaku ni na ni ndikaraga nao ningi muthenya ungi ri kuna gugia kwori kwa neighbors ni maguithagia mahiga gugia ku ni ona ndambire guthie riu ona akihe horo ri ngimuria haiya riu mwaruta bara ku waithira riu mwathi gwi ciana ciakwa ndarakarire ngimwira nake ni ndimuoka na nguite ciana ciakwa na mutikanayo na ngirathi ya mai tondu nakira gwakinyia horo ri uyu ni arehaga ciana ciake cigaikara na ciakwa holiday ngima wiki igiri atiari na thina kuguru nake njira maundu mane ndacokire ku interpret tondu ni turaiguithania na mukuru arenda kunjahukania na andu othe yari pati ya kunjahukania arenda gukumenyithania na andu othe na ngariga guthina niki muno ucio tugitigana ugu no ni ndathire kwa neighbor urerwo maraka mahiga ciana ikaguithagia ngakimukora ngimuria mutumia uikite kuu we ikumugweta ritwa ngimuria ngania kai ciana ciakwa ciakiaganire ona mutingiuka kunjira mahitia maria ireka niki ndirera guthimu na my sister ndahurirwo thimu na my sister mareka ngamaraguithagia mahiga mugiaka guku indire we no kirora ri no twina hinya wa gwaka ruthingo rwa ihiga to tugikirio na chain link ngimura ngwenda kumenya uguo kije ucio ni mundu rakuhuritha ndeto ici gikinya hau niguo ndenda gukunithia riu icio ciria ire itigia na solution tondu na hagia nondu nona mwakiranira uguo mugatumana utho atia niguo ni kumehera ndimeheragira ona optaga gukira no ni ngirana tondu ugukira uguo mundu ni no uthogothe mwaka mugima ngirite ki no ndagika 10 no ndumuke siweji after gukiriria ahuruia riu kaingi ndimaiga ni numanaga muno tondu ni urona urahuriririo nona hare ha mai ngora ukura riu ure ndu wa uguo riu tuokanirira ri kuruta 5 uyo ngakiburia kai ndikwenda gutaha mai nigetha ngithie wira ni etiro my brother mwene mutumia uyu ni etiro my brother oka akinjuria ati withie niki muronia na mukuru ngimuria we waigua niki oka riu haro gitire hiti haro no riri mai mara ndugucoka kunywa wikire maku kana uthiage muiria ndaramenya ati ndina kopi andu ani biru mongagira iguru nikio ndiraruta ona ndimenya hinya kuria umaga rimwe
Akĩnjĩra ithangĩre njĩkĩre makwa kana thiage mui ngĩmũria nĩ maku ti makwa nĩ mathu ngũnyua mwaka na ndikamarĩha na wĩra wa Ngai Simon ndamanyuire mwaka mũgima itekũmarĩha nĩ ruo rwa kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe rĩ ngoretwo ngĩka atĩa ngĩrĩha mbiru makĩria ma ũrĩa agĩrĩire tondũ nĩ ma ndũraneo mbiru noguo ithabu rĩroka ũkerwo nĩ ici kinya rĩrĩa kwĩ mbura kaka ũcio twakiranĩire ũguo my brother na no igua nĩwe ũkũhete kĩ hagwaka nĩwe matheririe nginya site nĩguo rĩu ũcio mũtũgakiranĩra atĩa ũguo 2021 makĩhappen kwendia mũgũnda wa mũciĩ mũgũnda wa mũciĩ nĩ ũrĩa mathĩna rĩu nĩ amedia rĩu nĩ mũkũrũ na my brothers o nĩ maraiguithania no ndwakĩrĩ na mũgambo rĩu niĩ ndirĩ ho tondũ rĩu mũkũrũ nĩ wĩrĩ na ũrĩa angĩka na iye ciake nĩguo na magĩthiĩ magĩkĩandĩkanĩra no nĩ ndakĩgweteirwo na tondũ tũtiratwarana ngĩmera thimwendie rĩu mendia rĩ niĩ nĩ ndakĩheirwo share yakwa o nĩ waheirwo share nĩ ngũheo ngĩheagwo share rĩ my brother ũrĩa rĩu ngũkwĩra warĩ ndarugu ndarĩ ũikaro mũciĩ ngĩkorwo ũyũ mũkũrũ ngĩmwĩra rĩu rĩ tondũ mũreka maũndũ manyu rĩ kaĩ mũtangĩgethera ng'ania akĩrwo harĩa na arĩa akĩhotaga gũcoka na gũkũ tondũ ndacoka na mũciĩ na tũgĩkĩrĩkanĩra akĩnjĩra we bici ngĩmwania tondũ ndirĩ bici reke nĩ kahũa harĩ reke therie kahũa nawe wĩingĩre waki tũgĩtiganĩra ũguo na akĩhũrĩra kwĩ mande kũnjũria kana nĩ nyonire andũ a kũmunya kahũa na makĩmunya rĩu my brother nona nĩ gwakĩgĩa mbia ũguo rĩu na my brother ũrĩa wĩ thĩ wakwa rĩ nĩ ahotete gwaka kĩenda wakwa rĩu twathima gĩthimi nona harĩa my brother akinyĩtie tũkĩoya gĩthimi kĩu tũkĩigĩra harĩa kĩanda na bundi nĩgetha ũyũ nake akĩone ha gwake tũmunye kahũa nĩgetha tũcoke tũirige no mũthenya wa kũroka kũiriga no igua nĩ twarie na my brother ũrĩa mũkũrũ na akĩnjĩra ona mũkũrũ ndarĩ na thĩna nĩ arenda ũcio akĩroha mũthenya kwarĩkia kũmunywo kahũa hwaĩ-inĩ gĩkorwo ũyũ wĩ kĩanda rĩ ahandĩte itoka akongerera space nĩ ahandĩte ihũa haha no rĩu ningĩ nĩ egaĩra portion ningĩ harĩa tũtheririe nĩwanĩta rĩu mabundi marĩa mamwakagĩra nĩo ndorire nũ handire ici tũtiũĩ ngĩmenya ĩno nĩ haro rĩu kwaroka kũirigwo rĩ nĩ ona ndĩ wĩra-inĩ ndarĩ na gĩthagathago mũno nĩ ndona hena haro nĩwanĩta nĩ ndona hena haro niĩ ngĩcoka mũciĩ gũkinya mũciĩ ngĩkora ngũikũrũka harĩa rĩ ũyũ wĩkĩanda na no igua ethĩ wakwa na mũndũ ũmwe nĩguo gũkinya harĩa njũrire we ugaga nĩ we gũkũ we nũ ugaga nĩ we kaũtona atagũrĩ arũme gũkũ maũndũ maingĩ ngiuria mabundi nĩ mũigua nĩ haro enayo kaĩ ũcio gũciarĩire ciana aregete gũgwakĩra nĩkĩ tondũ ũrĩ haha ithe na niĩ mangĩgũrũka ndambire gwĩtũmanĩra ũrĩa tũgũbangĩte nake oka nake okire ahiũrĩtie ciande waithĩra ũrĩa hire inegene gũkũ ona ndũraconokera ageni ngĩmũria rĩu thĩna wokĩra hana nĩwe ndeta nĩgetha tondũ ũyũ araiga atĩrĩrĩ nĩ mekwarĩtie cokerio ha no igua ngĩrete rũgiri haha na nĩ ekĩra itoka haha na ndarĩ mũndũ erĩte mabundi nĩ manjĩrire kũiriga mwena wa kĩanda orĩndĩ na makarĩkia rĩu ũrĩa wĩ harĩa wĩ kĩanda wakwa rĩ nĩ nderigwo aingĩrĩire ha thĩinĩ wa wĩra tondũ wĩra wauma wa andũ aya no igua nĩ kũiriga mwena wa kĩanda no arenda hahekĩrĩire itoka rĩ kũrĩa kũirigũrũ ikũrũkio nĩgetha heo space ĩrĩkũ na rĩu ngona korwo ena gĩtĩo rĩ niĩ no anjage angĩakĩonete mabundi amere atĩrĩrĩ matananjĩrĩria njikaikũrũkĩrie haha nĩgetha mũkabe mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa akĩnenanenehia ũguo arenda no nĩ ndonire nĩ haro tondũ rĩu ona nĩ ndonire nĩ haro tondũ rĩu nona my brother oka ũkĩnjĩra waithĩra ũkire kũrehe haro nginya na kũrĩ ageni ndũrĩ na gĩtĩo akate ngĩmũreka ningĩ gũthire atĩa ũyũ arokĩra ha thĩinĩ wa ũhoro wothe na no igua ciugo iria njĩra ngĩmera wĩra ũcio reke wĩikare rũgiri rwakwa rũtikũgera haha mabundi inũkai na ngĩambata acokire kũngora mũciĩ ndiũrũgamĩrĩre wĩra ũrĩ ngĩmwĩra ndikũrũgamĩrĩra mũkũrũ nĩ akoretwo aikũrũka hau nake okire na maũndũ make mũtumia gũkuĩrwo nĩ mũthuri ndaheagwo gĩtĩo nguoya magũrũ thiĩ mũnjage ngwĩita ndĩmweherere rĩu ngĩrigwo arehe maũndũ marĩkũ tũtaranagĩria tondũ niĩ nĩ twakiranĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ
taiga marakara thi indu madarakarite ndahana giciga tondu iguo ni undu uma mubange no iguo miario uria nderwo ni uria ndametaga mani pole muno ni kuga uguo tondu ndametaga nginya kwaria ma no iguo ni mugubangite ni uria wi muraka mugugibangite na no iguo mubangire no uria na no iguo miario uria ndua ati uga we niwe uguku uga we niwe thu uguku kawona ata gutari arume guku kocio guciarire ciana ndegete gugwakira niki tondu uri haha thu turaigua miario ndiraingira na ndaima pati ya wira uriku riu mukuruka ni ukira kinja taiga marakara thi undarire neta guthie ngimwira haha turacorete no uria mukuru na raiga we nduri na thina uyu akiroha uria umucokete thutha ucio na niwe third born uria turakira ne ki no igua ninde wa mugwanja wone ni tiniona witwaragira baro ni gwikororeka atia ni undu uragutindika wiki atia na korwo matiendaga akirwo ni angianjirite tutire ndaki mukuru akiuga no gutwithania uhoro uriku akiuga rugirwo kugera haria rubangi tondu amwire tuete githimi giki tukaguithia ha koguo ni kiu niguo riu ni ndona ona ni ta hathara na ni haro yo ariho tondu kwaria ma ucio ndari handu ukagira ha guthi guikaikara thitima ndagucetie kwa uyu mukuru ngageria thi gakinya gwakwa ndakorire irutanitio tondu nake uria wi hau mumite thuthari hothi boni ni arenda kugucia nyumba thitima ino ithi na ina baibu koguo nako ni guthongithia ri ni gwakari ni angiakire na thongithie ki atamire mutaro na ithio na mbere na gwika atia gutamba no ni kurutania marutanirie makinjikiria gwako ndaikarire wiki igiri ndumaini ngiuga no sawa na tondu arakirenga ri githi mukuru ndari ha aria githi matikiriho magire gugikara thi mari mone kihoto makiona riu no kunengera thiti ucio tukirikania hau tondu mundu gukirengera thitima ucio ni murwani kwa kweli honestly ndagirwo ni gukurengera ni we wagirwo kurugama mwena waku ni tukiumanwo atia uguo na tondu bara ici ciothe uraciona haha itambaga igathi nginya wira-ini kuguru ndakoraga bara wina bara mucii na wina bara wira-ini riu warora ukarigwo kari roho uriku uyu wa bara o haria wathie na ndurangia tondu ni ndethete nginya thuri rika ria my father ni bara ici ni nyingi muno ni ndona mutumia ukuhura mwari na ni ndarora ri ciana ciakwa ni ndirerorera ni kuri maciara magatigira manina mao icuwe na karera taina inege to meku ona makirio ku ni nyonetwe na mahikukite mekundu kuriku niguo na riu ni ona ndariga gwatiriri ona ko ndikire mundu ona ko ni gwithinde ni kuhika ndaikite ndingicoka mucii ni no na riu ndeka mathabu mau ngarigwo ni ate kurathi riu bara cikeha mucii no ni ndonaga ni mubango njage thayo mucii na njage thayo kundu kuriku na ndaria na thuri makanjira ti kawaida wa muhe uhoro akura wagio ni gukora ng'ania muthuri wa gukwira wari na my father last minute ni getha thia geke atia age cooperation ucio ni wiragwo utwika no wahiro cigo cia mwiso ati waithira na ngure my brother na munini mamenyere na ko ni mugunda ugaya no uria wigana niguo nwanita cigo icio riu cimenyete thutha riu wakora muthuri tocio akwira wagio ni gukora ng'ania o muthuri uriku ni ndi mukorete na ndari kinyoire ngona bara ni cingihire muci ngakora mathora mukuru tukaria muco akanjure riu kwendaga ati no iguo thire kumuririra niguo ai ngarigwo karia tondu nake ndari mwena waku atire urakigwo na akaihi ciake maria unyitanire na aya ati ugikira uguo ni urona mwina haro na ndwamenya murorania ki niguo wathi kwa in short riu we andu anyu guothe ni magukiriire ngai mwathani ati urathi ona waiturura thina waku gakora ati na maraikara thi mukunja makuona magatheka makarikia nwanita niguo no igua bara ici reima wira mucii igoka wira-ini waithira gakorwo ndari handu ari niguo waria na andu ri makaiga anga aigaga anga wa muhingagiriria nja muhingagiriria nja no igua ni mahitanagia na my father riu my father ona ni angiokire akahinga murango kaiga waithira wahingura hau no igua ni ndi kuu ni nguga undu akone mwana ni andathimagira kanjira waithira rehe thu ndikarathime kana gaka ni kogi ugarutanirie ugathomithie gahota gugatuika ruya ni ararathima mwana ndari na thina nake niguo itakimenya aka niguo nduria wakirakaragio uyu no ruwagia na nduri mukuru yani uramwita nginya ai ni ona tutakiri bodi mutiaragia na riu haiga kinya mutigo to no igua bara iria ciothe ci kundu kuriku
na itigia solution tondu no ndwahanika undu ikaragirwo na niwe cirekeire niwe na ni urona no igwa ni ndimutagia naki nona andu aria angi mundu rumena ru ni runene muno ona ndugatetigagira gucinirwo nyumba no igwa ndu ni maramenya na gukunja wathi kuko ukaigwa ni ndemano sijaiona mahali watu mtu anazaa na baba yao no igwa nindakugwetera he hindi ati mtu anazaa na baba yao mukuru abete nigetha njinire mbica ri imu ya andu ani kujinira mbica abete akaiga ndamuhinga twamuhingagiriria nja na my father wanita ono ndu ria undakaragia kumuhingiriria njate mutheno wahingaga mahingicana haria mutheno wahinga murango tondu no igwa ni ndi mucie na ngirire mwana hindi ona gaka gakiri kanini gaka ga first born thindo igwa kwa 2013 ga first born ni ga 2011 mwana ucio koguo ni munini riu we nigetha njinire mbica na agenda ciake cingirere anjiriirie atia na yangino ni megukinyita ngukuonagia uria anjiriirie augaga ati ni muciarite na babanyu niguo kwari tondu waingira saruni ira igate mimi sijau na mahali mtu anazaa na baba yao ni mamu wanyu ra spread ndeto icio yes na gura na ndukumuria murie mami kariki I've never tondu ti kawaida muciari gukorwo akiaria maundu ta macio okay you see wa mbere hau hena roho muru na no ukore atiriri according to me tondu ringi you see we are living in spiritual world na maundu maingi twiragwo life is spiritual no ukore ona mamu wanyu ri ni kiundu ikirio gia gukumena nona ni ndigago tondu riu nona uyu mukuru thindi kuria mateiguithanagia na ithe my brother ora mukuru uria twitwo my father ondo cio meku kwanyu ri tondu reke ngwire he muthuri uranjiguire na witikire twarie tondu ndaigua no wa share part of your story nona andu aria maguthiagira kana andu aria marehaga mauru ta macio uraigua ma mucii ti andu aria mena kunja ni andu aria makui nona na taru we haha warora ri we black sheep because wajireire to shagini ni ahiku riu we niwe utahikite na we niwe wi hau no anyita uguo haha kona hena riri hena kaundu ka hero humuru urageria rihi wikirio mamu wanyu no andu acio meku nona wa gukumenithia we kwi mamu wanyu because rumena ni roho ucio ni roho number 1 no anyita na agikorwo hihi we ni uguthie na mucogothane na mutumia taru nie mutumia wakwa angicotha brother yakwa ri kana sister yakwa ri ndiragibatara kuingirira hau ndita muthuri menye niki kurathi na mbere niki burorani uguku gakora ni gukira makira ni gukira marakira ukamenya niki ucio ukahuragwo ni aka makirite nginya kuhurwo ni uhuragwo ti haro ya miari ukona hau bado hena ki hena roho wikitio no anyita wa gukumenithia we no anyita ngakuria atiriri my sister tondu nona ngwire undu umwe mamu wanyu ni mamu wanyu na niguo kwiragwo kana ni murogi kana no ni mamu wanyu no thikiririe wega tondu ukire guku niguo heane rugano rwaku no gutarwo ni andu aya na nie ngwire kuringana ringi na ka experience karia ngionete ungicia guku ngano mamu wanyu muikaranie nake hau ri kindu kiria mugwika ni kurituhanira kumenana gucokanagiria nona nyona tutie twacokaniria no igwa ringi ni muikagia ciugo ni uguikia ni undu wa maru ndagwirire no njikare mwaka mugima uthogothaga no riu riria nditumuka riu maruo maria mothe waikiria mamu wanyu ciugo na akiarakare no ni kiu ikirumi no anyita no ni urona no urakuhurithia kana no wakuhurithia ni arakara ni undu waku she's your mother he mwana kionge nyuma nake handa amwira atiriri aciari aku mamu wanyu na baba wanyu mandiko mugite ate ahoro wigie muciari waku amute te athoguo na nyukwa nigetha wikare matuko maingi niguo na niwe ngai yaku ya keri nona uguo ri undu ucio kuonia ena authority na undu mwega kana niguo njugaga ungienda guikarania na tondu ni kuria ciari toxic na noguo njugire undu mwega ungienda guikarania na ciari acio ri ungiona muciari waku ni toxic ri ndumweherere but how comes hari ciana 10 nini I know I'm getting because si kitu ya kawaida no anyita ti undu wa kawaida na nikio tuga ni roho ni gukurituhiria arakurituhiria muturire inu ugakinya ati ona ukihingura murango ni urona
makirora kana andu urahingurira. I know. Yani uthimirwo riera ugathimirwo riera. Ni ngakinya handu ati eko ni nginya wira ni undu wa bara cia muci na irathi kandu ngakinya wira-ini. Ni ndaingira haria ndiumo hwaini nduri arata. Saruni wathi ndakinyete handu nginya bara ga spread all over. Nduri mundu ungiaria nake ni uri unyararithirio. Ndina ungirwo ni mundu ati uhuria mako mana ithe. Ukona mundu ucio mundu muru muno. Itura gutire mundu urona. Ni wikiria. Na ri uraririra ni ona ria ngoretwo ngirira ni andu me kanitha-ini. Na riu nguri atiriri. Tondu ni njui ringi ni uciaga na arata aku uguo ri. Makuheaga solution iriku. Ni hekwaga. Tondu spread ya haro ino ni nene muno. Tondu kone niwe mathiite all over. No igua oni maigaga tugucina mbica biu ni gucina mbica biu ni marauga nigetha ameneke nigetha riu uhoro uyu especially wa witchcraft no igua survivete ki dikana rute ndeto iriku no igua ngutariire andu aria makwite sudden na immature deaths dikaheane uhoro uriku na warora riu my mother ena aria macirikaga nao na ni andu influence muno thini wa society ni andu mena tuindo tondu ni gurubu iruta wira ucio tondu ti mundu uruta wira wiki na mararuta nao wira wake riu ba witchcraft ithe ndoigua ni ndimukoria kaburi-ini ugaikirio maroho maria ri kuhindi ithe ndoigua ni ivo wanita ni ivo na warora ni ndacemanagia na mutumia ugakora na uru nawe ndeta mufia niguo na aria mateyonanite meyumiririe mutumia arakunithia life ena haro nawe ukuria wathii gutiri mundu urenda gukuigua yani mwena waku story heanagwo mwena uyu ungi no mwena waku nduri handu rigia kanya gakuyaria niguo riu ni ndakinire handu kiugo ta Paul mwaidi ndikwirwirira ringi tondu ki story kiroka giki ukageria gwitetera na hatiri hatu hangi ukatondu ana ni majority no igwa ndiki muci wa mbere no igwa ndahorithio ni mukuru ndiri na mundu arani defend wanita riu umenye tondu ni maraingiranwo na andu ni ndire handu na maruga-ini ungikorwo tondu muci mukuru ni arugaga maruga ugakora kuma ageni na wendo ku ugakora ni ona ni mareka maundu ku na wendo riki kugu ni uronithio wendo ri na bata kundu kuriku ni marakinyite handu makahuthagira nginya ciana rigwo mwana agikaniria miario na ni urate mu indirect nwanita niguo nguria tiriri yani ugakira ukarigwo nginya ni tatia no ru ngai ngahoya muno mamothe ta makari mukarigwo nginya ni tatia no reke ngwire ni ugakinya handu nurona uria wikira sukari ugekira sukari ndunginywa ringi riu ugakinya handu ngahoya ngai andeithie maundu maria nguigwa makaingira guku magekathe makaimira guku kungi tondu ni mekundwaria no nguria tiriri my sister na niguo ndirakwira atiriri uga maundu maria uraigua ni magukuraria ndakwira thayo no wabata ndikana wanyita peace of mind na taru ngirora muturire turaikara tha iciri ucene lifestyle ona hiko-ini ri urakora mundu ni magiana na muthuri mundu ni magiana na muthuri ni ambiriria kurwara ironda cia nda kana ni magiana na mutumia ni anyitwo ni depression at the end of the day ugakora mundu ucio ri ni eita ni eyuraga ni magera na ngero you see in a toxic environment ri ni mundu maingi muno mangikika hau na mandiko mangai maugaga atiriri urirai mucukani nake ni akumurira ndikana uranyita my sister na ni kone ni no njurio na ngai aguteithie kone ni no kwamba kwehera handu hau ni ngeretie guthama ona ndanageria na ngabanga nuru ndethikiriria ndukiri no hoti wa no mbeca ni cihotithagia mundu guthama uguo ti kugeria utari wageria ngageria kuma ona ni ukuigua ni ndanaria na mutumia ngamareru ni nginya haria nginyite mwico okay na ngaigua ni kuma kundu ku tondu riu ni akorwo ti gugikua ni ona ingiri nginya na masukari na mapressure legi ici ciana nacio kona nacio ti safe tondu mekunyitwo munyugunyugure o mathina maya riu ni kora na kona ungihote guthama jehere tondu ndurakiendeka tondu wanageria guthama ukaga indo kana niki ndanageria ngakorwo nduri na mahinya ma kibesa nduri na namna riu ugakirira ha
ngacayaga silent ugacafa silent Niguo. rĩu ũkaigua no ironda irathi na mbere na gwĩka atĩa na andũ amatiĩ gũtigithĩria Niguo. drama iria mekwa mũthero ũcio nĩ ingĩ rĩu ũkokora nĩ ndĩracaya na ciana icio no ikũgĩa na thĩna ũrĩkũ ingĩhota gũthama no ingĩhota na hangĩgĩa mũndũ ũkũhotithia no nyambe njeherere mathĩna maya Niguo. na thiĩ biũ we ni hau niona ni ho nyuma hau ni ho nyuma muno tondu environment yo yothe urona ndiragũbĩva na ndũrĩ na thayũ ri tiga kũrĩra my sister ni ndiramenya ni ruo na ni hakoragwo hena ruo kwanza mũndũ oye rĩrĩa ũramenya nĩ ũraigĩrĩrwo bara ũkareherwo bara na ũkaigĩrĩrwo maũndũ ũtarĩ wamo. I understand your pain na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ magerire haha ũguo ona to mũciari waku nginya rĩngĩ no ũkorwo wĩna environment whereby wĩna arata no nĩ ũrona nĩ maragũcuka yani we nĩ rĩu hau we nĩ ũtuĩkĩte wa kwarĩrĩrwo maũndũ mothe nĩ ũra blame nĩ ũndũ wamo. It is so very painful but I'm very sorry my sister na reke ngwĩre kĩrathimo nona kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora na shaitani ũndũ ũrĩa ekaga nĩ kũhitana na destiny citũ na nĩkĩo rehaga mbara ta icio tondũ nĩ aramenya kĩrĩa ũgatuĩka nona rĩu njata yaku ingĩonwo nĩ gũcaina rĩ shaitani ndendaga ũguo nduĩka no nyita my sister ndendaga ũguo rĩu ageragia kũrehe mbara na mĩena yothe nĩgethe ũhũrwo no reke ngwĩre ũndũ ũmwe no nyite ciugo ciakwa mark my words your future is so bright mũtũrĩre waku nĩ very bright na wewe wĩna kĩndũ thĩinĩ waku kĩrĩa ũtangĩmenya nĩ kĩrĩkũ na nĩkĩo kĩrarũo nakĩo nona tondũ shaitani kĩrendaga nĩ kũrũa na destiny citũ na nĩkĩo ahũthagĩra andũ ta acio makarũa nawe na reke ngwĩre ũndũ ũmwe tondũ andũ nĩ marigagwo kana hihi makahũthĩka nĩ shaitani ona Juthubu na ithuĩ twagwekĩtwo akamenwo nĩ andũ othe ithuĩ matiacokire kũmũinamĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ mũnene mũno my sister ndũgecirie mbara icio no ciũke ũguo nĩũka no anyita nĩona nĩ ũndũ rĩngĩ kwa advice rĩ kaba kwehera handũ hau tondũ rĩu handũ hau rĩ angĩkorwo andũ anyu matirenda gũkuona rĩ nĩ basi nĩ matambĩirio ndeto rĩ kanitha-inĩ nĩ gũtambĩtio ndeto rĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũraruta wĩra nĩ gũtambĩtio ndeto rĩ nĩ haha rĩu kũu nĩ kũngĩgĩikara uge atĩ nĩ ũgũikara handũ hena thayũ ũkaigua ndũrĩ handũ ũrendeka na tuo wĩna thĩna kaba gũthama kũndũ kũu Ngai angĩteithia tuone njĩra ũthiĩ kũndũ kũnene kũndũ matagakũigua wambe wĩikare wambe ũgĩe na thayũ waku tondũ andũ aya angĩkorwo nĩ marageria gũkũraga rĩ mangĩgwĩkĩra irio thumu mangĩũka magũcinĩre nyũmba ĩyo mangĩka kĩũndũ kĩũru acio atakĩrĩ andũ mena tha nawe na ti andũ mena ũmũndũ ona hanini run for your life nona tondũ rĩu hau rĩ no ũkora nĩ warwara nĩ wambia kũrwara ironda cia nda nĩ warwara ma pressure nĩ warwara ma depression na ndona wĩna tũhĩĩ twĩrĩ tũnini ningĩ rĩu nona tũhĩĩ tũtũ tũgĩkora hau tũkĩona atĩ ũthũ waku na andũ anyu ti wega ona hanini ũguo rĩ my sister rĩ njuge nĩ sorry nĩ maciogereire na ngũhe pole nyingĩ mũno na njuge Ngai nĩ agũgũteithia na Ngai nĩ agũgũtema njĩra Ngai nĩ agũgũtemera njĩra tondũ nĩ atemaga njĩra na ũngĩona ũguo wetĩkĩra gũka gũkũ gwa Simon K ũmenye Ngai nĩ ambia gũtema njĩra rĩu tondũ rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩaku rĩa kwehera handũ hau ona ciana cia Isiraeli ciaikara Misiri rĩ nĩ rĩtwa ihinda rĩakinyire na ihinda rĩakinya matiararire nĩguo ona Firaũni ageretie kũgiria mathiĩ makinya iria-inĩ Ngai athiaga agatema njĩra ũguo ihinda rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria na niĩ ũndũ ũrĩa ngũhoya nĩ atĩ ngwenda ũheane namba yaku haha ya thimũ tondũ nĩ njũĩ no nyende tu andũ makwarĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ haha mena ciugo cia bata mũno na cia goro mangĩkwĩra mahote kũhoreria ngoro ĩyo yaku nona na hihi mũndũ ũngĩkorwo wĩ na ũteithio wothe nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo ena space ngoro-inĩ yake igua atĩrĩrĩ niĩ no hote kuoya mũrigo wa mũtumia ũyũ nyambe ndĩmwĩre my sister amba ume kũu thiĩ wĩikarage handũ hana ndĩna kamũciĩ gakwa ke hau nĩ ngũgũkomborera kanyũmba na nguonie kaũndũ ũrĩkaga wakamũiria tondũ ta rĩu reke ngwĩre no hau rĩu thaa ici hau no ngĩambĩrĩria ũndũ ũtangĩgĩtherema tondũ rĩu icio nĩ thũ ciaku na andũ acio mena wĩiru nawe nĩkĩ mangĩenda kuona ũgĩka atĩ ũthereme andũ mataragũkenerera nĩ akĩ nĩ thĩ twagũkũraga magũkũraga na morage kĩu ũrambĩrĩria so heana namba yaku ya thimũ haha na angĩkorwo hihi no ũhote rĩ no nyende tuarie message ĩmwe tu
kuri andu aria maraguthinikania uguo andu acenyu uguo maragwika ri no nyende hihi kaundu karia ungikorwo winako gakumera umere etiguo toni juno macamania na video ino so gwenda urore kamera ino ndika no kwambirira kuheana namba yaku ya thimu kana kwambirira kwaria undu ucio na weka uguo gwenda twambe tulikirie hau na rugano ruru ni ngururumirira twarikia haha tondu ni gwenda kumenya niki gikuhappen after that kana ni njui na maundu maingi muno watiga na no turemwo ni kumarikia mothe thaa ici tondu ndakurora uguo I can see you have a lot to say uguo njitikiria tu na gitio uheane namba yaku ya thimu na kaundu karia ungienda kwaria warie. Namba yakwa ya thimu ni 0726 32 35 38 Shokera 0726 32 35 38. Okay. Ni ya Safaricom. Ede ya Airtel. 0784 Naguo 58 2017. Okay. Wena kaundu ngiuga hihi Kwenda gukwira waitu na kununya rai oye unyenetie rumena runene muno na kurihithia na nakuheteria ni gukireirie ruo runene muno ndutie na thina nawe uria ukuhota thie na mbere na gwika na andu aria tuciaranirwo na inyui nä ndä må carä na njä nene rä u twa maruo marä a ngereire kihoya uteithio wanyu mukanyonia Kisugu atirä å ndå mwonyitä rä ire ona å rä kå ndahoya Ngai amå rathime. pole sana pole na njuge andu aria magerageria andu ruo ri wathi urihagirwo thi na gutiri wathi wambataga kuria iguru na kwiragwo mauru maria wikaga makumaga thutha na mawega maria wikaga ni makumaga thutha uguo riria ureka wega ika wega biu tondu wega ucio ni gukuma thutha na hindi iyo ureka uru gakombe kau uranyuithiria mundu ucio ungi na mandiko mogaga gakaihuririo gathukathukwo nginya gaitikirire miena-ini ndikana uranyita hihi we wikaga mundu uria ungi uru we wikaga mundu uria ungi uru gakombe kau uramunyuithiria toko uramuhe gakombe kanuthu uguo gakimwira kuja no umane ati we ukiriha gakaihurio gathukathukwo gaitikirire miena na ni ugakanyua uguo ri ndirona gitumi gia guchoose gwika uru kaba wike mawega makuma githutha ni nguga turikirie hau na tondu my sister ni akiheana namba yake ya thimu mundu ngienda kumukinyira no amuhurire. God bless you so much and have a good time. Thank you.